Guku ni kwa Kikuyu podcast. Thabarĩ ĩno ya Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ kũrĩa mwena wa USA nĩ thabarĩ ĩtũmĩte andũ arĩa me mwena wa thirikari maigue ũũru mũno. In fact, they have started speaking about it. Marauga atĩrĩrĩ atĩ thabarĩ ĩno ya Gachagua atĩ athiĩte kũhoya kũbeg atĩ aheo mbia. He mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ atĩ thabarĩ ĩno yield no yield atĩ politically Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ kĩndũ benefit nakĩo, atĩ mĩena ya mbia gũtirĩ kĩndũ benefit nakĩo, atĩ ona ndururu ndegũcoka nayo kuma America. Ĩno nĩkĩ andũ aya mena marakara ũũ? Number one, Rigathĩ wa Gachagua auga nĩ egũthiĩ America. Meciria hihi no ahingĩrĩrio nĩ regime ĩno. Regime ĩno ĩkĩremwo nĩ kũmũhingĩrĩria gũthiĩ America. Number two, this regime matirĩ maramenya haswa nĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua athiĩte gwĩka US. They don't have any idea nĩkĩ athiĩte gwĩka kũrĩa, no aracemania nayo, nĩ mĩbango ĩrĩkũ enayo. Nĩwona? So nĩkĩo rĩu arambia kuona atĩrĩrĩ nĩ mambĩtie kwaria atĩ thabarĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ĩkũrehe, ona mbeca ndekuona, and so on and so forth. Ndĩra tũrore post ĩkirwo nĩ Makau Mutua. Makau Mutua nĩ political Makau Mutua nĩ advisor wa mũtongoria wa bũrũri. Remember ũyũ aratuirwo advisor wa mũtongoria wa bũrũri ihinda rĩtarĩ kũraihu. In fact anga nĩ aratuirwo advisor nĩ latest gũtuo advisor wa mũtongoria wa bũrũri. Nake Makau Mutua augĩte atĩa? Na ũririkane Makau Mutua nĩ wa ODM, Makau haha na Raila Odinga. Ũyũ nĩ mũndũ hakuhĩ mũno na Raila Odinga. So Makau Mutua augĩte ũũ: that trip to the United States we yield zero political or other capital, not even ndururu. Atĩ akauga atĩ thabarĩ ĩyo ya Gachagua no koda mention atĩ yield nothing, kana ĩkũrehe politically ndĩkũrehe kĩndũ kana ndĩkũbenefit na kĩndũ, na atĩ mĩena-inĩ ya mbia gũtirĩ kĩndũ benefit nake, atĩ ona ndururu ndekuona. Kwĩnake ũyũ nake nĩ blogger na nyonaga mũno agiposti maũndũ makũrĩa kwa regime ĩno, akiuga ũrĩa kũkĩrutĩtwo wĩra. Nake andĩkĩte akauga ũũ: Gachagua will host a dinner in Plano, Texas, USA. The guests will pay the 2,000 shillings per plate. Acoka akaongera post hau Reggie in USA. Afu kaũndũ kangĩ kandĩkwo hau: help Adora, I am a political orphan. Atĩ Gachagua nĩ abangĩte gũkorwo na dinner Texas, USA, na guest ũrĩa egũthiĩ kũu ekũruta 3,000 o thani. For your information, andũ arĩa megũthiĩ kũu nĩ andũ arĩa mareyendera. No one is forced to go. And for your information, no one Akenya aingĩ tondũ nĩ mendete Rigathĩ wa Gachagua nĩ mekwĩyumĩria gũthiĩ kũmuona, na nĩ mekwĩyumĩria ona kũruta mbeca icio. Now, hena kaũndũ ndĩrenda tũrore very crucial. Mwaka wa 2022 nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri oire Rigathĩ wa Gachagua ta running mate wake? Amwĩire nĩkĩ? Okay, ambunge nĩ maugire na nĩ kwarĩ na manauga gũkũ nenda-inĩ atĩ kwarĩ na Rigathĩ wa Gachagua na Kindiki magĩvote raundi ya mbere, Kindiki agĩcinda, ya kerĩ Kindiki agĩcinda. No mũtongoria wa bũrũri aumanire na kuoya Gachagua nĩkĩ? Factor number 1, okay, ni popularity ya Rigathĩ wa Gachagua. Factor 2, nĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ angĩahotire gũfund a campaign ya mũtongoria wa bũrũri. He was funding it. So this guy already he has money. Ndanathi kũrĩa USA kũbeg. Already this guy has a lot of money. So arĩa marauga atĩ athi kũbeg, no. The reason why namba igĩrĩ kana namba ĩmwe oirwo ta kĩrĩa ta running mate wa mũtongoria kana kinara, it's because wa mbia ciake. Ena mbia nĩ angĩahotire gũfund kĩndũ gĩgwĩtwo campaign ciao. Tondũ ndũngĩo harĩa matingĩkuoya na ndũrĩ na mbia.
hauna iponas. Campaign huwa zinachukua pesa mingi sana, especially campaign cia Kenya nitumagira bia nyingi muno. So no ngina augetha mundu ena ile kitu, and that's why Rigathi Gachagua oirwo. Of course ona thabari yake ya guthie kuria, ona makiuga ni kubega arathi kubega, hanjaenda kubega. Ndaugire atiriri athi wetha bia ati kubega kana ki auge athi gucemania na Kenya aria meko andu mange mu support. Ndarathi kuhoya bia acha, ni andu aria mekwirutira hihi kumuhe kweko ni mekumuhe, na andu hihi amangirutira kumu sponsor politically. Of course kwina andu monete potential ya mwena wa Rigathi wa Gachagua, and of course higwa sponsors mekumira go sponsor politics cia 2027 must go aigwa haha, na team ya opposition aigwa kinara uria makaruga opposition, mundu uria makarugamia aigwa haha na must go haha. I tell you, sponsors aige magathi mwena uyu wa United Opposition team ya Rigathi wa Gachagua niki tondu ariri mwena uyu wi nigu uronekana nigu ugashinda githurano kia mwaka wa 2027. As we speak, kinara ndai na popularity yake irienda chini, Akenya matiramwenda, na uguo niguo kuri. So ona andu aria marenda go sponsor politics cia mwaka wa 2027, andu aria merutire no maguire mwena uyu wa United Opposition, and of course Rigathi wa Gachagua ni ena igweta nyine. So they have no ngina magioka through Rigathi wa Gachagua mwena uyu wa United Opposition, tondu guku ni kumona riri kwina uhotekeku munene mwena uyu niguo ugashinda. As investor na mundu renda guka andu aingi mafandaga kiria campaign for your information, mafandaga ni undu wa their interest, na megubandi uguo tondu hena mwena uria marona nima niguo ugashinda. Most of them maroga muti mundu ungibandi ora uguo no ngina ora mwena uria ugushinda, na because of your benefits mwena uyu niguo ugashinda, ucio niguo meguthie. From my point of view, ona andu aingi aria marenda gubanda politics cia 2027, ama investors aria marenda gubanda no mabandire mwena uyu wa United Opposition, tondu probability iguru aya nio magashinda tondu kinara ndari na popularity. So acio aingi maruga Rigathi wa Gachagua athi kubega, no ti kubega. In fact aria marenda gwika uria ni kwirutira watu watajitolea tu, because this guy ni dawa ya must go. So watu wanajitolea tu, so si kwenda kubega. You beg when hauna popularity. If you have popularity, then they call you, what do you want? We'll do this for you, we'll do this and this for you, not begging. Ladies and gentlemen, yatiriri monu manyu mariko inyu murona atia thini wa horo uyu urekereirio guku media-ini thabari no ya Rigathi wa Gachagua ya guthi kuria US. It is what it is. Guku ni kwa Kikuyu podcast.